Gari ciothe mundu ogura kwa muhindiri they are always in top notch condition. Manya wa mbere ahindi ti athi satia thabari ati cia kuraihuta ithui. Yes, matire rugongo mathiaga, matire rugongo ro ni Parkland mathiaga icagi ngara na mwe Southi ni Southi iriku South B. Yes, iko ni kuwe icagi kwao. Yes, na magithie riu ndasi yao mathia Bureta Karora gutikire mundu magatwara uthoni kieni hakuna guvukia hapana. Ono yuko wandikitwo kambuni-ini ya hindi maugire marakurehe handu meguthaa maruti maria 8 hindi ngari ciao ikocie na ni ngari ona ici nguru ri they keep them very well muno ona makiuma ngara na Parkland ri metukai tunini mahothanagirio. I would not live like that with that kind of money. Nungi hati koguo mwendo ria tu utendaga muciatho ucio waku ima ni uria mwene Devki nake no akigure cienjiria ne ya thirikari. Now that is a tycoon. Now the guy flies to his office in Ruiru. He has a helicopter. Ona ni helicopter ya autopilot. Yes. Gyo kaju Bhai Patel Manu Bhai Lakamsi Daramsi. Okay, wanagija hakija street. Yes. Those people will never buy good machines. Taru no mwene turi hathiri. Akire tote hana igana. Na reagiro indo meri 4. Na nyumba Nairobi gatagati. Nekire Tokyo. Kou ni kuima uru. Matikundaga kindu. You argue my and you know the other thing that also makes them save their money. Almost 100% of them are vegetarians. Yes. Leo nyeni mtimare nyama nyeni na okirari no ni okra cia brenda cio ni haria figitiri thoko ya ngao nikihi. Well, umuthe is a totally different story. Yes. But I have a feeling it's just scummy. Rĩu orondo kiuma hau mũnyuani endagirio Starlet nĩ mũhĩndĩ Toyota Starlet ĩkarega 10. You know it is a very rigid vehicle muno na nĩ gakari very economical in fuel and of course the maintenance costs are as well very pocket friendly. Rĩu itherĩ nĩ atũra akenetio mũno nĩ gakari kau ka mũrũ na nĩ amwĩra ngari ĩno yaku ndĩngenagia mũno mũnyua manjĩire nĩ thiĩte nginya Tanganyika. No muthe nĩ thiĩte TZ noyo warĩ nayo rĩrĩa wathiĩte kũrĩa wathanagwo nĩ Kanjuangi mbita kĩra nginya gĩthi na meri Victoria nĩ kiumĩra iria ndũkuona nĩ ngari njega ona nĩ thiĩte nginya Jinja Uganda na ngari ĩno mũriũ rĩ tondũ nĩ ndĩrona ũkĩgĩa mĩaramano rĩ na mũciĩ ũyũ witũ gukaguo nĩ augĩte nĩ wa ngari rĩ ni wagure ngĩgaka nĩ ũkũhe thoguo ukari atigĩte mũgambo kũu nĩ kwa ngari nĩ oĩ gukaguo mena mũndũ wetagwo Wambeni nĩo marĩa mbere kũgũra mĩtoka ya kũndũ gũkũ Wambeni akĩgũra Bedford nake gukaguo akĩgũra Polipo ya mbere gũkũ yarĩ yao ya gukaguo nĩwona mũgambo ũcio ũrĩ kũndũ and true to his word mũndũ weri yakĩrĩa kũgũra ngari he upgraded bought a branded new Toyota Harrier. Yes. That is good. Arakira ithe rĩu mahoya maku rĩ nĩ makinyu ũrĩa ũrendaga rĩ to ĩno mũtĩ mũigũ ndwĩhotana nayo rĩ ningĩ ti ya rũgongo rĩ Harrier njerũ. Yes. Rĩu arakĩmwĩta no gwake mũciĩ harĩa Membu rĩ. Yes. Arakĩmwĩra rĩu mũthee
ona ndiotire maundu maingi mwarikia kuria ri mutigocoka na ciabara uria mugukite ndio mutoka niguo ki mutoka niguo ria yes KYK inyu no gutonya mweke atia mwabate na we service na we maguta megukena atia yeah very happy yes ndio tike huaine na ithe ni ndereba inarauga ati ona andu matige tutikirara pana no we ino nyamu ri ukorwo kirara miraka yahwe ndio mekire wega morio ninge bagurire ngari ya ngia tisi ciare wiraga ndia andu maru gastara tigaka ni kamanyuo yani ugatare mutoka ya mwega no mathiaga maumagara ri gwatuka ri they had issues with the wife tondu mwanake onake wetagwo munyua ri ni ahunetie ngari tinti nä nduku ici icio yatiri ina munyua Nairobi watukire kane nie nä rona maundu makwa niona ndirarigwo rona atia na niguo kurire marang'ang'ana nayo kwete riu haria marehereire matawa ma the city lights ndwene gugicagi kwe nduma rimwe nyitaga naguo agwa ndo rwogo ndiwe niki matiendaga gwakia security akagia iciana cia ngai mauga ndiraria thitima bathiä toro gå kirigicanagia guothe nä å thiaga renji no cemane na ng'ombe no mä gå the nä nduma ona ng'ombe nä cimenyaga atä rä kä riganä renji nä ng'ombe nä understand they see in the dark nä cionaga å tukå nä onaga å kä te kå mä ringä gakwä ra kaä ng'ombe haha na nä wambaga kå maka tondå rä u wetagä ra yanie rä ngä å menya direction ä rä a wera-inä ä ha arathiä te kå ingä ra må cio kaigua wamũnyua rĩu maingĩra rũgongo yakayahwe rĩ hau nĩho nginya maramba kũrũgama monyua atĩrĩrĩ ngari ĩno yaku nĩ mbathia kana nĩkĩ nĩkĩ mũthee tũtirona twĩna nyũkwa nĩkĩ na ĩkĩrĩ matawa njĩkĩrĩte nginya mawanu ndĩraigua ngiria mũthee ngari ĩyo nĩ gatintio kanini atĩ gatũ gatint kau ĩkĩragwo hapana gũkũ rĩu nĩ kũtũhatarica ndarona onake akĩrĩta mbathia ngũrire maitho nginya ndaita maitho rita ng'ombe ngũrũ hũrĩte waiba maĩ mothe magathira nĩ ũrĩa tukĩtio tindi aca ngari ĩno rĩ nĩ ũkũmĩgĩra ũmĩmenyere ũndũ ũngĩ twĩna nyũkwa tũtingĩikara ũũ tũtirona ningĩ ona no ĩtũmenithie gũkũ nĩgũkorwo matekuoneka metha-inĩ nĩ gũtũmenithia kwĩ mbura andũ mauge nĩ tweiganirie ndirakĩraga ngĩthiĩ mĩcemanio ya kama nĩ ĩrĩ ndeithagia no ndume ĩyo nĩ aingĩha we nĩ muonaga niĩ am very comfortable niĩ ndikĩrĩ na ũigũ ũcio wa nyama no ngũtũmĩre mũndũ ĩrutwo tint mũtũme ũmũthĩ aca nĩ gũtuku mũthereke ũkĩrũcia hapana ngũkĩmĩtirania hakĩragwo mburoti tondũ angĩkorwo haha tũtirona rĩ mũi-inĩ tũkũingĩra atĩa rĩu ndahũrĩrwo thimũ nĩ wa kaundi anjĩra ndamũhĩtũka bara nĩwona nĩ twambia mbara icio nĩ mbara cia rũgongo gũkũ tũtirĩ maũndũ tũhithaga ti Nairobi
Ona mundu ngukuweta ndamuiga haria keno ni akuretie kai muru wendagia ndawa tondu akurekania Ngai Ngai ndirakirutirwo tinti Mothe iganire matire na kindu gya kuhitha ye muthe no ngari ni enda ugatinti kidogo ni undu wa safety. Hapana wa guku ni uru ti wega ana yuke unurwo yothe ikale uria yombirwo ni muthungu Ela kenda na thate na idi